Amaretwa njitagwo Benson Mwangi na niĩ ndĩ mũrutwo na ndĩ haha nĩguo represent youth na niĩ ngĩenda kuga ũũ kwaria ma ithuĩ twĩta youth nĩ twĩtĩkĩrĩte one man one vote to henya mũndũ tũthomaga mũno ĩtagwo per capita income. Per capita income nĩ kuga atĩrĩrĩ o mũndũ mũkoya the whole population mũka divide by the whole income. Koguo angĩkorwo nĩ ũguo rĩ nĩkĩ marenda twage kũgayana ũtonga ũyũ kũringana na namba ya andũ. Twagĩrĩirwo ũtonga ũyũ tũgayane kũringana na ĩrĩa andũ marĩ aingĩ. Njĩtagwo James Kuru na ndĩ mũikari wa Ruiru. No ũhoro ũcio ũrerwo wa one man one shilling ũndũ ũcio nĩ tũrakenera mũno ũngĩkorwo nĩ ũkũhĩtũkio thĩinĩ wa Senate. Rose Wachira na andũ arĩa manjũĩ Wachira mũhunjia mũnyawo ũmũthĩ nĩ ndoka haha Ruiru tondũ niĩ nĩ ndĩrenda thĩinĩ wa Ruiru tũkorwo twĩ one man one vote na one shillings na tondũ nĩ ndĩrona mũjadala wahota hihi kwa kũhĩtũkio rĩ ithuĩ tũrĩa aikari a Ruiru tũroiga atĩrĩrĩ maũndũ mothe kana nĩ mahĩtũkĩka nĩ kagũthiĩ atĩa rĩ ithuĩ twambe tũheo 4 constituency andũ a Ruiru nĩ tũkũiganĩra naguo maũndũ marĩa mangĩ ona maikaraga atĩrĩ Ruiru kwambe kwanio maita mana tondũ Ruiru nĩ kũnene mũno